Beth Wahito Njoroge amurirwo mbunge-inĩ rita rĩa mbere ta kanjũra, rita rĩa kerĩ akĩamũrwo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari cia matũũra ciambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2012 na rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩake rĩa gatatũ kwamũrwo mbunge-inĩ ya Nyandarua. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ DCIO wa Naivasha Isaac Kiama, yugĩte Wahito arakuire hau ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thutha wa ngari yake kũgũthwo nĩ mbathi ya kambuni ya Guardian mwena wa Naivasha barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Nairobi hĩndĩ ĩrĩa arainũkaga mũciĩ gwake. It's very horrible to lose such an icon, a lady of all, mwenye serikali imeamini sana na kumteua mara nne. We really felt as Nyandarua people. Alipata accident hapa Naivasha na ni mheshimiwa tulikuwa tunapenda sana. Kiama ongereire hĩndĩ ya mũtino ũcio gĩkundi kĩa athii arĩa mararĩ mbathi-inĩ ĩyo nĩ maragurarire na maraguthũkio thibitarĩ-inĩ wa Naivasha kũrĩa mararigitirwo na maraheo rũtha. Rĩrĩ naguo mwĩrĩ wa Wahito ũratwarĩrio mocarĩ-inĩ ya Naivasha. Agĩtwarwo thibitarĩ wa Naivasha ndanahota niho akinyire na gwagĩtuĩka nĩ ahurũka nĩ ũndũ wa tũnyita na kĩmako tondũ mheshimiwa Wahito nĩ arĩa metagwo veteran politicians tondũ nĩ akorirwo defunct county government hĩndĩ ĩrĩa arĩ thirikari-inĩ ya Nyandarua mũjumbe wa gũthukio hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo na councillors, na hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya mbere ya Nyandarua yagĩire 2013-2017 agĩkorwo ũrĩ ũmwe warutire wĩra kũrĩ kĩama mũno gĩa TNA na akĩheo wĩra ta MCA wa gũthukio. Atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩtongorio nĩ speaker wa mbunge ya Nyandarua Wachira Waiganjo magwetete Wahito ta mũtongoria njamba, mũndũ ũreheanĩte ũtungata-inĩ wake, mwendi thayũ na mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ, makiuga mbunge nĩ yũrĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata. Niwe ũkoretwe vice chairman wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, akoretwo kamĩtĩ-inĩ ya barabara na agakorwo nĩ atemete itemi. Ũngĩigua mũndũ hetwo maita matatũ gũkorwo agĩtungata mũingĩ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na ushawishi mũnene na mũndũ hotete gũkorwo arutĩire mũingĩ wĩra na njĩra njega. Kwoguo ithuĩ ta county assembly ya Nyandarua nĩ gũcakaya tũracakaya. Mwangi wa Nyaga mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ atongoririe ajumbe mĩhang'o-inĩ ya gũkũũrana mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Naivasha, na thutha ũcio ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha kũrĩa macakaire na gũtarĩria kĩeha kĩao nĩ kũrwo nĩ mũrata na mũtongoria ũrarĩ mwĩhokeku. Ithuĩ nĩ gũcakaya tũracakaya na njĩra nene mũno, twendithĩrie mũirĩtu wake akorwo akĩhonio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩkirie gũkora family yao na family yao at large na Nyandarua county government na assembly ya Nyandarua. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ family ya MCA ũyũ, kũrĩa matigari ma ngari yake maigĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Naivasha rĩrĩ mwĩrĩ wake wetereirio gũtabanĩrio postmortem. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.